Rĩu mĩaka ĩrĩ ya ngucanio ya cienderio thoko-inĩ nene ya Gĩthũrai-inĩ ĩkinyĩte mũico na onjoria kwambĩrĩria kũruta wĩra thoko-inĩ ĩno yakirwo na mũigana wa ciringi mirioni 400. Thoko ĩno ya cienderio 1,200 ĩkoretwo ĩkĩgucanĩrio nĩ onjoria othe makĩenda mweke wa kũrutĩra wĩra gũkũ na kũrutwo riũa-inĩ na ndoro-inĩ, ngucanio ĩrĩa maugĩte ĩkoretwo ĩkĩmacũngĩrĩria hathara ĩtangĩtarĩka. Thoko ĩno nĩ nini kũringana na slots iria ciakĩtwo na andũ a Gĩthũrai nĩ more than 7000 traders arĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra gũkũ barabara. Ithuĩ kĩrĩa tũrahoya nĩ thoko ĩno ĩhingũrwo. Ĩndĩ rĩu ngucanio ĩno nĩ ĩtuithanĩtio nĩ thirikari ya Kiambu ĩrĩa yathondekire kamĩtĩ ya mwanya ya kũgaya cienderio thoko-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa onjoria arĩa magunĩkĩte makenereire na njĩra nene. Na nĩ tũracokia ngatho na nĩ twĩharĩirie mũno kũruta wĩra. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũrauga aheo opportunity ici atareharĩirie kũruta wĩra. Be kana nĩ ũcio igũrũ rĩngĩ arauga atĩ ndarona ta angĩrutĩra wĩra wa kwendia nyanya kana karati na kũu igũrũ. No opportunity nĩ nyingĩ tondũ ndĩciragia thoko ĩno kũringana na ũrĩa yakĩtwo, ĩno yarĩ sales outlet. No ũkorwo rĩngĩ wĩna go down kana wĩna kura handũ, akorwo nĩ macungwa no ũigage na hau, ĩgakorwo nĩ sambo andũ magĩũka kũgũra. Mwaka mũthiru nĩguo gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi agathĩkire kamĩtĩ ĩyo na kũmĩatha ĩtuithanie ngucanio gatagatĩ ka onjoria na gũtigĩrĩra arĩa magunĩka no arĩa meyandĩkithĩtie na marĩtwa mao makaneanwo kũrĩ thirikari nene. Andũ othe a Gĩthũrai, kĩrĩa ingĩmwĩhoya thĩinĩ wa atongoria arĩa matongoretie thoko, thĩinĩ wa atongoria twĩ mwena wa matatũ na atongoria othe a itũra rĩrĩ ritũ, rekei tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tũgĩe na ũiguithanio na tũgĩe na ũrũmwe, tondũ Gĩthũrai-inĩ itũ na ndĩgũthama. Ĩndĩ ona thengia ya ngucanio na gũtuithanio kũrĩ na onjoria matigĩtwo nja, ritana rĩgĩikio kũrĩ thirikari kwaramia thoko ĩno makĩria nĩguo gũtigĩrĩra onjoria othe marĩrutagĩra wĩra rĩera-inĩ rĩega rĩa onjoria. President nĩ atwĩrĩire second phase, na second phase ĩrĩa twĩ nayo gũkũ gwitũ Gĩthũrai tũrona already ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie kwĩyakĩra. Rĩu tũkoiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo hihi county government ĩna mũbango ũngĩ ĩrenda gũtwĩkĩra, mambe moke twaranĩrie, tondũ andũ arĩa meyakĩire kũrĩa nĩ mahũthĩrĩte a lot of money na tũtingĩhota kũma dismiss oro ũguo. Kuma thoko-inĩ ya Gĩthũrai, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.